ihinda rĩa mĩaka 3 ri broti ni double the price right now maita meri okay. So ungirora that return ihinda rĩa mĩaka 3 ri ona ungeka calculate per month, that's around maybe 48 months ni kana that's around 36 months ni ukuhota kuona there is a good return on investment with zero work, with zero maybe inputs and efforts. Yes. Although no ako wajuria options ingi ni kuri na option ingi tungirora ni undu wa kindu twitaga cash flow ri kana uone wa gukorona besha biashara of course ni teithagia kuri na indo twita money market fund, kuri na indo ta bonds, kuri although icio ni long term na ni gukiri na biashara ile shortest meri igana kada tukana mwaka ni kuri ri kwanza tha ici thirikari ni introduced makiba bond ile ungigura na M-Pesa na ni 3,000 na maybe no one year 10%. Yes, ungirora ri ungiko wina mbeca ta icio 200 kana 100 o invest na ihinda rĩa mwaka ũmwe ri you still get na mwaka uhitukaga na ihenya muno. Yes, time flies sana kwaja ungihota kuya handu ugete mwaka ugacoka uthio uroreri mwaka ucio tariu ri andu a mesa kori nduka ni ukoragwo sako ona sako ya kwandika message yaku ira ni hinda ri esta gote bonus na dividend mwaka ya ihenya muno riu although riu investment icio ri ni njega muno na youths no ni irabatara research tondu ririkane mbeca ciaku uthuthuria ririkane mbeca ciaku ci at the masses ya mundu decision ciake ni ku affect whether you get a profit or a loss. Yes, so no ni kiri option njega although biashara na ni nyonete mbeũ njithi makiruta maira macio na njira nene ma online thanks to the government tondu ni kirehete uhoro wa internet so ndirona andu aingi muno magithie mwena ucio na it's a good option wewe hau ndugetikire guikara mucie kana guikara uguo na ringi na smartphone ugitinda YouTube kana kuria kungi ni urabatara gwetha kindu kingi kure kingirehe mbeca ona hari as you spend on MBs kana data yaku kana iko ni wifi kana kiria kingi mawira ma online uria ndikitie kuona ni mega no no nginya onona ugire biashara no nginya niwe ukorwo ho exactly ko delegate ni as much as you urenda ko delegate kana kwira mundu ekio no nginya umenye niki kirathi na mbere no nginya ukorwo actively involved tumitaga no nginya ukorwo we actively involved in it no mawira ma delegation kana maria mangi makuga ni tumetaga inactive involvement kana nduri hau actively ni tariu macio mari rested na ni urakiona ngai ni ateithitio gakora uhoro wa affordability ni ugite ni kuhuthite na njira cia kuriha na alafu nginya mirihire ni kihuthite alafu nginya tha ici population ira grow at a very fast rate nonsense uguo ni kuragia na demand ya settlement haraka ni kuragia na growth uguo it's a good option people can take and now when mundu angiko thuthuria wake agibange na kweima tondu the one thing I realized nigetha we watheka ya go David kindu gigucafa no nginya kindu tigo safa pase etagwo atia no nginya delay yo ke maundu no nginya urute nigetha ugie na kindu njige tofauti nene iroka na mbeũ njithi ri ngai ni amahete especially ya Kenya ni amahete ugi wa kumeki mbeca no na uguo ra meki mbeca ni macenjagia muturire na ihenya muno uguo ri ukaga gukorwo na hindi ya accumulation kana gucokaniria nigetha uhote ku invest more na gutwikaga no nginya wambe ugathe enough na invest kana wewe hau ula save na nguru iriko tariu ndi kuri tha ici mundu usavite mwaka mugima no ngimuria tha ici asavite ni undu wa kiri ndari na gusave gutari na investment plan kana gutari na kuonjorithia undu ungi urenda ri it's not worth it, it's a waste. Yes, no nginya uko ugisave na goal uge mwaka ni ndirenda gusave 100 na cia kinya ri ngwika onacio ni tondu tha ici kuringana na uria maundu magaikarite ri in fact na no ndaugire hindi yo ngidari haha ri ni hinda ria recession uguo ciringi yaku iri fegi kana iri guria kungi ni kurira irorira uguo no nginya ukorwo ukithiania na mahinda na nigetha mbeca ciaku ugisave ukorwo ni uramenya uria gwika next wauga ndu wa goro muno makiria ati gu save utari na kindu ra save ra it's a waste. It's waste. Yes.
tondu mbia icio ikahinga riria ikahinga ona gukagia option ingi ugacihuthira na ugakora ringi wa save ihinda inene miaka 2-3 ona no guonaga nginya uhoro ta ucio mundu ucio gukiuma mbere yakwa kuga wa retirement ukoraga ni wa save miaka yaku yothe na ni waheo mbeca icio cia retire no nduri no undu wabangite gwika ultimately ukahuthira mbeca icio na njira njoru na cigacoka guthira miaka yaku yothe yo nini kana uruti waku wa wira wa na hinya ukaga uguo no nyende go challenge wi hau ura save kana wi hau ina chama kana wi hau ina mionere yaku ya mbeca wina biashara kana na kiria kingi mbeca icio urona ri ubangite gwika atia nacio kiu nigio kiuria kiria kinene koguo ukianjia wanjia go save angiko ni ngundu ikothuthuria nenda go save 200,000 kuona broti ya ciringi 200,000 kana hi of course uko na mathogora mangi koguo ukaiga atiriri broti ndenda mbia cigana ona riu ni ndakianjia go save towards this ikinya riu nirio number 1 na riu reke ndimere uguo to turorete mwaka mweru aria magukona na resolution ya investment mwaka uyu mweru ri wiyurie mwaka ugikinya guthira ri ugakorwo kienda kiriu 2024 wena wo savete mwaka mugima tha ici ri turorete ni guthira ri guthirete wi hau ni ubatie gukorwo ukiyuria mwaka utanathira ri batie gukorwo na ki kana nda savera ki. Yes. Wow. Yes. Okay. Na tukirona tundu tuga mbeu njithi ni aingi nio gicunji kiria kinene muno kia population in fact I think in Africa in general there's a lot of youth power contribution yao hakinya ni mionere ya mbeca ya buri ukia gwitaga GDP itari atia o njuge kwa ndagika ino ri ni undu wa mikakati taxation kana maundu ma ukuria tariu ni njokio hau ha online jobs na mundu ungikorwa ataramenya online jobs ni mawira maya mekagwo ringi na laptop givyo guo digital internet maundu mothe marahuthira internet kana ni thimu exactly ni ukoraga ni mara contribute na gicunje kinene muno through tax na through job creation tondu wewe hau wahota ukorwo wina wira wa online na ndungihota kuruta wi wika uguo ni wethaga ala andu angi na andu acio ri finally magakoma ni mari na kindu na as per growth ya GDP job creation kana wandikani wa mawira kana go create mawira hari mbeu njithiri ni one of the things iria cigikoragwo cigigika ni undu wa online jobs ningi ugikirora ta uguo riu aria mahingurite carbon riu to uguo tondu tukirio mbeu njithi na nikio tukire kwariria mbeu njithi uguo ithu tuhotete ringi gukota carbon no tuhotete ku incorporate mbeu njithi na tukamandika mawira uguo ni tura create na ni tura contribute na njira nene muno hari growth ya economy. Yes. Kugo as much as kura tukagutire na mawira ri kuri ona gicunje kinene kia mbeca cia bururi iraingira kuma na kuri mbeu njithi ono ngirora no sinzi andu aria maumaga nja nginya ya bururi wetha mawira ni mbeu njithi prime years aigene miakeo 20 tokugaga exactly ona aria mari nja ya bururi na diaspora na kuria kungi othe na ni mateithagia muno tondu andu acio ni maroka na maka invest back home na ma invest back home magaturehera nginya as a country dollars na iwe gateithiriria muno ku grow. Taru ndironaga mutaramu ungi wa kibesha witagwa maitha koragwo TikTok akiuga mundu wi njatha ici urarihwo na dollars kana pounds tha ici ni ro ihinda riega ria kuigithia guku bururi-ini. Exactly. Tha ici ni go ihinda riria. In fact na ningi no urabatara gwika uthuthuria uraigithia na na mwena uriku tucoke hau tondu riu ni gukirora mawira maingi tha ici kwambiriria mawira kana gukuria mawira kwa ndagika ino uma ni ati ni haritu kidogo na ni makuwa biashara tha ici tondu nginya ni gukirora mithiere na ni hotuoka haha nigetha tumwe educate na tumwire atiriri no atukinyena no tumwire options iria njega cingituma mbeca ciaku ci grow kana iria low risk toguo njugire iria citakiri na risk nene ni ta iriku uguo ni urabatara kwiyuria mbeca ciaku uku invest na ki na ni urabatara gwika uthuthuria wa kumenya kwa ihinda riri niki kirakiria kana niki kirauga nere kwirima nere kwirima so all trathi na bena kwari hena maundu mareyumiria you know makeyumiria uguo na haria ndungi separate uigithia na research kana uthuthuria na it's ni kindu it's continuous that kugethere January ni ndathuthuririe ngio
ngero money market ni njega no tũre hau ni ũrĩa tũrathi ũgaikara ũkĩ-update-aga. Na in fact to biashara yothe no nginya ukorwo wi actively involved. In fact you got David, anything that involve my hard earned money goria nginya kĩũria you know tondu mbeca wethete especially na njĩra genuine ni wega ũkamenya irathi atia igacoka atia 15% no mũranjĩra rĩ igacoka atia tigo biacara thumuni ya mũndũ nĩguo nĩ kũria ciũria nyingĩ no nginya ũthuthuria na njĩra nene mũno no since tondu of course mbeca gũtirĩ mbeca nini gũkũra kana gũtirĩ ona igana rĩngĩ ũrĩa nĩ gũturaga o tarĩu kia gũcokerio stage nĩ ikagĩrĩra iguaga biũ na rĩngĩ ciringi 20 kana ũguo rĩ investment ni irabatara research nene muno kana uthuthuria no nginya wĩyũrie atiriri uguo maranjĩra ũhoro wa gũthiĩ kũigithia na mĩgũnda rĩ uguo maranjĩra gũthiĩ kũigithia na government bonds rĩ uguo maranjĩra gũthiĩ kũigithia na maybe options cia biashara kana kĩrĩ how safe ama how well are the returns on investment kana ngũbatara gweterera ihinda rĩigana atĩa nĩgetha nyambie kuona maciaro tondu nayo biashara ndũkariganĩrwo biashara nĩ mathabu gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagũkorwo ti mathabu ũguo nĩ ũrabatara kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno iria irauma na ihinda rĩa wetereri rĩa nĩgetha wone wambie kuona maciaro. Yes. Na tukiaria hau rĩ ngona advantage ya hihi mbeũ njĩthĩ mũndũ toĩ ko take advantage ya andu mena umenyo taru ni jwe finals ni mukoragwo you know mwena miakete we hari mbeũ njĩthĩ advantage ya mbeũ njĩthĩ gũka thukuru ndutanywe nigetha methio menyo ucio hana atia wa mbere ni tondu ithuĩ nĩ tũmĩkĩte mistake nyingĩ by the way tũngĩakinya na rĩu tari ni hakwa nĩmĩkĩte mistake nyingĩ cia mbeca na ingĩ ngate mbeca na njĩra nene ona rĩngĩ ingĩ standard wewe nĩwe wĩragĩrwo ciũragĩra kũingĩ rĩu niĩ rĩ tamwe harĩa mangĩkĩrwo nĩmĩkĩte mistake so rĩu nĩ nyendaga nake Ngai akĩndeithia njarĩrie mbeũ njĩthĩ na ndĩmonie ũrĩa ũngĩhota ku avoid nĩ tondũ kĩrĩa twagaga thaa ici nĩ mentorship na nĩkĩo ta female properties niĩ woka wa ngora ũnjĩre rĩngĩ no wende twarĩrĩrie ũhoro wa investment na kĩ ndigũkũrĩhia ona kĩ na wakora ona director wakwa ndagũkũrĩhia ona kĩ nĩ agũkwarĩria na ciũria ciothe iria ũngĩkorwo ũkĩenda nĩ tũgũgũteithia. Irathiĩ beyond kwenda mbeca ciaku ũke wĩigithie nĩ wenda kũmenya mũyuthi ũyũ rĩ mĩonere yake ya mbeca ana cost gũikinya nĩ atĩ ũngĩangĩka nĩgetha maybe mwaka wathira agacoka. Exactly. Ona kũrĩ ũgũka ena wendi mũnene mũno rĩngĩ ũkamwĩka ũthuthuria ũkona mũndũ no aremererwo kana mĩonere yake ya mbeca andũ ta acio tũtimacokithagia tuikaraga thĩ nao na tukamonithia ũrĩa ona akorwo nĩ gũkũriba nginya rĩngĩ gũthiĩ invest na sacco kana kĩ na njĩra iria ciothe ũngĩhota nĩgetha wagĩa na wetereri na nĩ ũgoka kũrĩ gwitũ rĩngĩ na nĩ ũkahota kũ-invest nĩ tondũ nayo desire nĩ kũrĩ andũ mena wendi mũno wa kũigithia no rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ mĩonere yaku ya mbeca no mĩhũthũ. Yes. Na ugire wega mũno wa mbere nĩ kwenda kwĩrirĩria no nginya wende at least no nginya uikare gukona gafront ka gukairigite you know no nginya ukorwo na wendi ucio ni undu wa itũmi tiganite. By the way kenda realize ni ati mundu andu mendaga kuigithia ni undu wa itũmi completely different. Yes. He mundu kwao mawire na ng'ũndũ mari na ng'ũndũ magikura arenda nyinga ingĩ he mundu kwao na magairwo karurimi gutire arenda you know itũmi ni itiganite muno makiria cia andu kuigithia. Na tukiaria rĩ ngwenda twarie ũhoro wa balance tondu thaa ici nĩ tu mbeũ njĩthĩ he kĩndũ maroka nakĩo energy mena ideas tarĩu ũguo twĩ ideas ya internet you know na tukona makambuni maingĩ rĩmwe nĩ tũraremwo balance tukona ta mbeũ njĩthĩ idea marĩa marahita matangĩruta wĩra so hihi nĩ harĩ na conflict ya balance arĩa marakorwo ho okire mena kĩo ni experience na miaka no hi ideas ciao tondu nĩ marathiĩ ũguo makorano na ground itirĩ ho mũmbeũ njĩthĩ aroka na kĩndũ gĩgwĩtwo we ndarĩ na experience no ena kĩroto ena vision ena passion ĩyo hi ona ta females ule balance ile ya gũtigĩra atĩ nĩ mo incorporate tondu no nginya tuikare tukibalanceaga itari atĩa. Kĩũria kĩu nĩ weka wega mũno nĩ tondũ rĩrĩ reke njarĩrie ũhoro wa agriculture. Andũ aingĩ ũrĩmi mbeũ njĩthĩ mationaga ta ũrĩmi ũngĩrehe mbeca kana ta ũrĩa ũrĩmi ũngĩtũma rĩngĩ ũgĩe na mbeca. Andũ aingĩ mũno nĩ monaga white collar businesses kana ndĩmĩte biashara cia kawaida tarĩ cio cingĩkorwo ikĩrehe. Nĩ twendaga kũgarũra
na nĩ twendaga kukuonithia atĩ no nginya understand economy itũ rĩ ĩrĩ base naki. Wa mbere ithuĩ tũtirĩ manufacturing economy, twĩ agricultural based economy. Manufacturing ĩrastra oi tũraketia kila kĩndũ kuma na nja. Exactly, twĩ agricultural based economy. Ũguo nĩ wendaga kũrora atĩrĩrĩ, harĩ tareke ngwĩre ũndũ na nĩ wangenia mũno nĩ ũguo wanjũria. Kũrĩ na mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno investite na ũhoro wa ũrĩmi. Yes, I'm seeing, yes. Reke ngwĩre na nĩ andũ young na they are doing so well in matters ya kũgĩa nginya na mĩonere ya mbeca. Na nginya ũgakora biacara iria tweciragĩria nĩ cia andũ akũrũ kana nĩ cia andũ arĩa maikĩti kana ta aciari aitũ rĩ, aca ũgakora nginya nĩ kũrĩ arĩmi anini mũno mareka nginya dairy farming, poultry farming, rabbit and all that. Ũgakora mbeũ njĩthĩ nĩ tũrageria kũmacenjia na kũmerekeria kũringana na ũrĩa economy ihana na kũrĩa tũikarĩte. Ũguo nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ thaa ici nĩ auma cukuru na meciria make nĩ gwetha wĩra kana rĩngĩ gũgĩka ũndũ ũngĩ na kaũndũ kangĩ. Harĩ kĩndũ twĩtaga kothi cia moko, technical work ama technical courses. Icio nĩ course njega mũno. We mũciari kana mũyuthi, skill yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩoya, na ĩyo ũrĩhagwo kũringana na ũruti waku wa wĩra kana service ti product. Gĩkana nĩ tũranyitana hau, nĩ service ti product. Ũguo we wĩ hau na nĩwe gwĩka rĩngĩ ta plumbing, wĩ hau nĩwe gwĩka maũndũ ma thitima na mechanic na all that, you'll get money wega biũ, na ũngĩkorwo rĩu nĩ wa blend it na a little of management, nĩ ũgũkorwo ũgĩka wega mũno ta mũyuthi. Koguo nĩ kũrĩ na mĩeke if only no tũhote kumenya kũrĩ ĩrĩ. Exactly. Nĩyo nĩyo ĩraga mũno, ũgakoraga rĩngĩ airĩtu na gender roles, ũgakora mũirĩtu rĩngĩ ndarona ta wĩra wa mechanic ũgĩkorwo ũrĩ mwega, kana wĩra ta wa machine operator ta ũrĩ mwega kana to ũtangĩkorwo mwagĩrĩire, no mawĩra macio nĩ mawĩra ma bata mũno mũno. Ndakena mũno rĩrĩa wagwĩta cigi ũrĩmi, because let me tell you, ũrĩmi of course tũngĩlan kĩrĩa tondũ kaingĩ andũ itũ nĩ tandĩ ũrĩmi ndaũthũire tondũ nĩ icembe tigana icembe nĩ mwarĩmaga mũgakwaga ng'ombe icio, of course mũtiracihe kĩrĩa kĩagĩrĩire, mũtireka ũrĩa kwagĩrĩire, koguo maumĩrĩra rĩ bakamodemotivate. But ndanaikara thĩ na arĩmi mareka ũrĩa kwagĩrĩire. In fact ona hena andũ nyonaga nginya ngafollow tarĩu kũrĩa TikTok, mũndũ ratũtwara thabarĩ yake ya kũrĩma, nyeni irĩmagwo, ndũgekio, ndania ndũgekio, ũkona aija na mũndũ ũyũ again ena sekeri. Koguo ũngĩkora kwa na incorporate maũndũ ma kĩrĩu, there's future. Twagire mentorship na nĩkĩo njugire, we wĩ hau na rĩngĩ ndũramenya ũrĩa ũngĩka. Ithuĩ ta Finance Properties nĩ tũraheana free mentorship, na wega nĩ atĩ rĩu tani in fact nginya gĩthomo gĩakwa nĩ based in agriculture. Ũguo njĩkĩte agribusiness. So ũngĩũka nawe nĩ ũrenda ũrĩmi. Ona mwendia wa ng'ondu no ũtirigaca koguo. In fact ũngĩũka tũrĩme nawe ngũkũ, tũrĩme nawe ng'ombe, tũrĩme nawe mĩmera yothe ndĩ sawa biũ. Koguo hakinya nĩ advice ĩyo uko chonjo. Hiyo niko sawa kabisa. Na alafu yake incorporate na entrepreneurship, na nĩkĩo rĩngĩ tũkĩrĩ haha mũthĩ. In fact nĩ wona kĩndũ kĩega na it's a desire, na wĩra wa kwandĩkwo no mwega tondũ rĩmwe sometimes nĩ ũbataraga kwandĩkwo nĩgetha wanjĩrĩrie handũ, nĩgetha wĩbange, na nĩ nduga wandĩkwo ndũgaikare tu wandĩkĩtwo, you know, no nginya ũkorwo na ka exit uko na plan na nĩ weka wega mũno ka exit plan. Niki hau itemi rĩu rĩa kwandĩkwo maita maingĩ no tũremwo kũrĩrũga tondũ akĩ hena kĩndũ gĩtagwo experience. That's true. Na ũngĩrani ũhoro wa experience ũngĩhota kũruta wĩra under someone. Ũmũthĩ ũngiuma cukuru ona ngũhe milioni ĩmwe ngwĩre ũthiĩ wambĩrĩrie biacara, chances ya kũfail nĩ very high tondũ ndũmenyete operations, ndũmenyete maũndũ maingĩ mũno megiĩ biacara ĩyo. No ũmũthĩ ũngĩthiĩ wandĩkwo kũringana na wĩra ũrĩa wĩriragĩria, ta rĩu we nĩ wendaga kwambĩrĩria kambuni na no wende rĩngĩ tũgĩe ũrata na ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda, ũke tũtwarane karũgendo. Handũ hau nĩ ũkorwo warani maũndũ maingĩ mũno, na nĩyo tene etagwo apprenticeship. Nĩkĩo wakoraga aciari aitũ rĩ rĩngĩ nĩ ũrenda learning through apprenticeship. Exactly. Nĩ ũkoraga aciari aitũ ta tene rĩ nĩ wakoraga mũndũ nĩ arenda mwana wake atuĩke bundi, na nĩ arenda mwana wake rĩngĩ atuĩke bundi wa mahiga, amwendagĩra mũndũ ũngĩ wa mahiga bundi. Yes, exactly. Na no ũndũ ũcio rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu onawe ta ũguo rĩ na ũguo ikarĩte haha nĩ ũmenyete maũndũ maingĩ mũno
megiĩ rĩngĩ ũhoro wa studio na kila kĩndũ. So with the time na Ngai angĩkĩhingũra mĩrango nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mangĩ. Yes. Kwĩ mbeũ njĩthĩ wĩna interest nĩ aramenya nĩ ebangĩte kĩmbeca nĩ igĩte mĩtaratara yake sawa nĩ researchĩte akamenya ndĩrenda kũigithia na ng'ũndũ nĩ ũndũ no nĩ advice ĩrĩkũ ũngĩmahe gũtiga tondũ niĩ njugaga to kũigithia tu ona ng'ũndũ ĩno rĩ no nginya ĩ benefit no ũrĩa ndĩrenda kana nĩ gwaka kana nĩ kũrĩma kana nĩ ngacoka kwendia ti kũigithia tondũ no kũraigithio na ng'ũndũ. Advice ĩrĩa ũngĩhe mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ? Reke ndĩmerorere nĩgetha twarĩrie nake tondũ kiugo kĩu nĩ wagĩka wega mũno na nĩworia kĩũria gĩa bata mũno. Njĩre we mũigithia ona Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, harĩ we kũgacĩra gwaku kwa either wonjoria kana wĩigithia no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo patience, no nginya ũkorwo na nĩ wetererio na Gĩkũyũ. Wa mbere no nginya ũkorwo na discipline na wa gatatũ no nginya ũkorwo na persistent. Ũmũthĩ ũyũ nonsense ndũngĩambĩrĩria nduka ya nguo na rũciũ ũkorwo ndĩwe mwene iciri. Gũtingĩthiĩ ũguo. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩambĩrĩria ũhoro wa wĩgiĩ biacara maybe ta matatu na rũciũ ũkorwo nĩwe the leading sacco ĩrĩa ĩrakĩkorwo Tulia. Rĩu andũ aingĩ mbeũ njĩthĩ magaga patience. Ũgakora nĩ wambĩrĩria biacara no mĩeri 3 ũrĩa ũrenda gũkorwo wĩna maũndũ manene ũndũ ũcio ndũngĩhoteka nĩ tondũ wa experience ĩngĩinagwo kũringana na wetereri na o ũrĩa ũkũmake mistake na ũndũ ũrĩa ũkũrepeat ũndũ ũcio maita maingĩ rĩ ũguo noguo meciria maku marandandũka. Njoke njuge kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ hĩndĩ kĩoneki gĩkoragwo kĩrĩ fully. Asa kĩoneki gĩkoragwo gĩ fully wambia work on it. Gĩkũnjũraga o ũrĩa ũrathiĩ. Exactly. O ũrĩa ũrakorwo ũndũ ũcio nĩ ũrawĩka o mũthenya noguo ũthiaga na mbere na kuona the big picture ya kĩoneki gĩaku. Ũguo rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ yambe ĩgĩe kĩndũ gĩtagwo patience. Wambĩrĩria biacara ũmũthĩ ta rĩu nĩ nyonaga mũndũ ena mĩaka harĩ ihinda rĩa mĩaka 5 ekĩte biacara 10. Ũgakora nĩ endagia iratũ, nĩ arĩ na hoteli, nĩ arĩ na kĩrĩa na ũngĩrora ũmũthĩ na no nyende wĩke ũthuthuria mũndũ wothe tuonaga kana twaragia ciake ũhoro wĩgiĩ success nĩ ũhoro wa mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Gũtirĩ mũndũ Jeff Bezos mĩaka mĩingĩ mũno ya gwĩka ũndũ ũcio na gweterera. No rĩu youth ũmũthĩ nĩ makoragwo marĩ na kwaga patience. Wa kerĩ nĩ discipline. Ũgakora Ngai nĩ ahingũra nĩ wagĩa mbeca no nacio mbeca icio ningĩ nĩ wananga. Ndũracokia biacara-inĩ. Ndũracokia biacara-inĩ. Nĩ kũhuruja. Rĩu nĩ ũragĩciona mwena ũyũ ũgĩtwara mwena ũngĩ. Ũgagĩciona mwena ũyũ ũngĩ ũgatwara ũrĩa ũngĩ. Na wa gatatũ nĩ persistent. Ũndũ ũcio no nginya wĩke. Na wa mũico passion. Njĩraga mũndũ angĩkorwo ndwendete gwĩka ũndũ ona ũmwe ndũtiga gwĩka biacara wĩgiĩ na ũndũ ũcio. Nĩkĩ hĩndĩ ĩno ya rĩrĩa ũgakorwo wĩthĩ kana rĩrĩa ũka make loss rĩ kĩrĩa gĩgatũma ũkĩre nĩ wendo wa ũndũ ũcio ũreka. Yes. Wow, tuma master class. Kũrĩa Final Store tũhingũra mentorship mũthenya ũmwe tũke no nĩnjũĩ he maũndũ maingĩ mũragĩka ona Juma ĩno. Yes. Juma ĩno nĩ wamĩgweta na Juma ĩno twĩna actually title issuance nene mũno. Ndĩrarĩ haha last week na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũheana title Saturday no na njuge nĩ njoketie ngatho we mwĩroreri watũiguire no gĩtũhũrĩra thimũ no gĩũka ũkĩgũra Saturday title yaku ũkaũmĩoe. Nĩ mũthenya mũnene mũno tũgakorwo na kũrĩa mbũri nĩ tũgakorwo na sherehe gift ona no nyingĩ mũno. Ũguo we wĩ hau na no wende gũtũigua na no wende gũka ũnyitanĩre na ithuĩ tũhũrĩre thimũ ĩno 0709 504 504 waranĩrie na ithuĩ na ũke wĩigithie na ithuĩ. Na hau to wĩ mbeũ njĩthĩ rĩu we ona mũciari na we ũratwĩrorera kũrĩa ũrĩ ũke mwandamanĩte ũka na nĩgetha ũgĩcemanie na timu ĩno ya Finels. In fact ha aciari na mbeũ njĩthĩ rĩ ndĩrona ũndũ mwega mũno. Aciari he aciari maybe mathũkũmĩte tene kana mũndũ ehotete. Ndĩrona thikũ ici it's a trend thĩinĩ mũndũ akĩhika ũkaiga tuge mwana wako baka wako ndakũhe kĩa kĩmwe kĩrĩa gĩakwa kena gũkũ kuna ũguo no kaũndũ kega nĩ ma gifting wahota gũkorwo tigo ũrekĩra ũguo ũreka nĩ ũndũ wa ciana ciaku no ũgĩcionia gũkĩra mata rĩu ningĩ matigakĩheo mathiĩ kũninaga. Exactly. By the way no ũndũ mwega nginya wa kũgift ciana na iheo ta icio. Ũguo he mwana waku kĩheo gĩa title na no akĩona ti nĩ tũrorete bei ũguo ũka Saturday ũgilũkera title no ũkĩmwĩre no nĩ gwa Finels alafu ningĩ thiĩ kũu gwa Finels ũcemanie
na andũ acio na nĩ magũgũteithia kuona rũciũ rwaku na njĩra njega. Yes. Thank you muno wakuo nĩ wega kwaranĩria maũndũ mangĩ ũrĩa ithuĩ no kwĩririkania tũrĩ thabarĩ-inĩ ĩno tũtieheretio ha mbeũ njĩthĩ no na hena maũndũ mangĩ doesn't matter kana wĩ mbeũ njĩthĩ kana harĩa ũrĩ no nginya ma apply thĩinĩ wa mũtũrĩre. No nginya. Asante. Thank you muno makĩria na nĩ ngatho nĩ gwĩtũcerera na gũkaya na ũgĩ waku na ithuĩ. Okay. Mwĩroreri twĩtĩkĩre tũkinyie hau no nĩ wakĩigua thĩinĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre he maũndũ mangĩ no nginya ma happen. No nginya ũgĩe na gweterera, no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo discipline na no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrũmĩrĩria nĩgetha ũndũ wothe ũgwĩka rĩ ũkorwo ũgĩkĩgacĩra tondũ mĩrango nayo nĩ ĩhingũkaga rĩrĩa wetũma na weka maũndũ mau. Na twĩtĩkĩre tũkinyie hau tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko witũ nĩ wakorwo ũgĩkĩoya kaũndũ kamwe kana kangĩ ngwĩra ha tũkagũcenjania meciria na tũgakĩoya kaũndũ. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na wa Boi kuma kũrĩa akaunti ya Kiambu tabarĩra tũgũtabanagĩria na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo njamba ya kũrĩa mwena wa Mũrang'a nyendete mũno makĩria na oho tũkĩrĩ na timu itũ tũteithagĩrĩria ũmũthĩ tuma na director wa Mbugu na tuma na timu itũ Emily na mũndũ gwĩtwo Devi na mũndũ gwĩtwo Simon na inyuothe mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ asanteni sana na arĩa magĩtũteithagĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩhakũra make up and all that. Tunane mũthenya wa rũciũ wa Thursday Ngai atuĩka wa gũtũkinyĩrĩria na atuĩka wa kwenda no before that gĩa na mũthenya mwega ũrorĩma gũkumia mwathani arathime riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku. Tunane mũthenya wa rũciũ gĩa na mũthenya mwega wĩna thayũ. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Abiru chuadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18.
Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about